Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, wabici ĩno ya mũnini wa cibũ wa Kĩamaina Mũtira kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ndĩkoretwo na mwene, ũndũ ũrĩa ũkoretwo arĩ mũhĩnga kũrĩ ũtungata wa mũingĩ, ndeto ĩrĩa aikari a itũra rĩrĩ matetetie na njĩra nene. Kũringana na aikari, mwaka mũhĩtũku nĩguo ũrĩa warĩ mũnini wa cibũ wahurũkire wĩra, na kuma hĩndĩ ĩyo matirĩ mareherwo mũnini wa cibũ, na rĩrĩa marabatara ũtungata wake no mathire thabarĩ ndaya nginya itũra-inĩ rĩa Gathuthuma gwethana na cibũ. Na ũndũ ũrĩa tũngĩenda kuga nĩ tũikarĩte ihinda rĩa mwaka mũgima tũtarĩ na sub chief, nĩ tũkoretwo twĩna mathĩna maingĩ na ciana citũ gũkũ nĩ iranyua bangi mũno, na rĩrĩa tũrabatara gũteithio ũhoro wa ciana icio citũ nĩ tũrathiĩ thabarĩ ndaya mũno gũthiĩ gũcaria ũteithio wa sub chief, na tũkiuga no tũkorwo tũkĩmũbatara nake nĩ arabatarĩkania kũrĩa kũngĩ atungataga tondũ to ithuĩ ingĩ arakorwo akĩbatara gũtungata ũcio tũnengeretwo atũnyitĩrĩre. Aikari aya mongereire atĩ gũkoretwo na wongereku wa ciĩko cia ũgũku wa ũgitĩri ta ũici wa ng'ombe, mbũri hamwe na ngũkũ, na ũnyui wa njohi na wendia wa ndawa cia kũrebia irenderio nginya arutwo a thukuru. Wa bangi, ũnyui wa njohi mũno, ũici wa ngũkũ, ũici wa mbũri, na rĩu tũkenda kuga atĩrĩrĩ, tũtiramenya nĩ atĩa kũrathi tondũ nĩ tũiguire gĩtĩ kĩu nĩ gĩkirio application, na rĩrĩa ciaikirio tũkigua nĩ kũrĩ na mũndũ wahĩtũkĩte, ningĩ tũgĩcoka kuigua atĩ gwatuĩka ningĩ gĩtĩ kĩu gĩcokoroko. Koguo rĩrĩa tũna mũnene wa gwitũ rĩ, wa gũkũ itũra rĩrĩ ritũ no akorwo akĩmenya mathĩna marĩa tũnamo gũkũ, ma ciana citũ cia cukuru, bangi ĩrendio gũkũ, njobi, makarara makĩnyua. Kĩũria kĩa aikari aya nĩ ũrĩa mĩhang'o ya gwetha mũnini wa cibũ itũra-inĩ rĩrĩ yoete ihinda iraya, rĩu magĩkinyĩria atĩ marenda mũndũ umĩte itũra-inĩ rĩrĩ gũtuĩka mũnini wa cibũ amu nĩoĩ mathĩna mao. Tũrenda mũndũ wa gĩcagi gitũ, mũndũ ũramenya mathĩna arĩa makoragwo gũkũ gĩcagi gitũ. Ũguo nĩguo ũtũrehire haha na nĩkĩo twendire mũke nĩgetha mũigue ũrĩa tũrenda. Tondũ mũndũ wa itũra rĩrĩ nĩwe ũngĩmenya bangi ĩrenderio kũ, nĩ arĩkũ maroka kũiya ngũkũ, na nĩ arĩkũ maroka gũtua mĩciĩ itũ, koguo tũngĩenda mũndũ wa itũra rĩrĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kĩamaina Mũtira kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie.